Good morning. Twina wakiri na nigetha tumenye atiriri ndigano niki andu maturite maruireire ciana igoti-ini magathie igoti-ini mutumia ni atwarire muthuri ndarathomithie ciana ni arenda kuoya indo cia muthuri kana ciake ni cietigirwo twina wakiri na nigetha tuthathaurire maundu megie watho wa family we wina thina wanakorwo na thina ri ni ukuria kiuria thutha wa ndereti ino wakiri ni kwa muno. Good morning. Ndi na uru wa ngici kuhana atia ndi na uru gwitu gutire na mboco nange no kuga no kimucerera na yende ukigeiria andu aria maraturikiria 47 counties na me diaspora ne jo murikagiririo the yothe ndikiriganio ni andu akuria gwitu kuri gwetwo Gitombo thini wa Githunguri ndimageirie muno na andu agothe kuma Githunguri ni andu nyendete muno and of course Kiambu county which is a county I love ona twina challenges iria tugikire nacio ati wakiri koragwo we gym instructor ngoragwo gym instructor ala ni ngoragwo ni kiheo ni ngoragwo njikirite ngufia itiganite amaloya ni ngoragwo ndi mwarimu wa watho ni ngoragwo ndi gym instructor ni ndaraga andu horo wa mirire kuguo reke na no ngikorwo ndi muteti ni ngiendaga ngoragwo ndi leader maundu matiganite nikio ndigagwo nda yaku nduri nda ni uru muno nda icio uronaga nene koragwo imirimu andu makuite na ni njugaga arume riria ona mundu rume na nda nene muno urumenye othe fight organs koragwo ci haha koguo kana ni mahuri kana ni ngoro ni gucihinywo na kinya higo koguo nikio ni twafoidaga atumia you are very lucky tondu no gitunguha rimwe maguta ni meguka guku basi imwe ni meguthii guku maguru-ini uguo no ithuĩ arume ni very dangerous na kirego kwina mirimu mingi muno kaigua kwina mirimu ya high blood pressure ukaigua ni magire na stroke ona ukaigua mundu ni arakomiria arakuo ni turene college muno particularly with the new year ni turenda andu makorwo me fit na tugaga ringi mundu agathie gym maita mathatu in a week na ugakiria ria kwagiriire haya thank you na ndio ndo keep fit na tugukorwo tukiambiriria na tukwambika ndeto na rugano ruhakorirwo rukihanika na nigetha tukorwo ni children custody kana no wagirire gukorwo geikara na mwana kuringana na igoti na tukwambiriria na rugano rurahanikire last week na niruo bici no nigetha wakiria tutaririe ni muthuri urakorirwo mutumia wake akienda mwana nake mwana ucio thutha wa gukorwo kihitukio ati ni eguthie na mwana ucio ni araririire baba wao muno na kigiriko kingi tondu kurerikana mathie ria mbere ni atesi mutumia na muthuri uria mahikanirie ni atesire mwana ucio muno makiria ke twambe tuone video iyo na nigetha tucokererie mwana ucio rona akirira uguo ni thutha wa jaji kuhitukia ati mwana ucio ni agirire gukorwo agithi na nyina na reaction ya mwana ucio yari uguo ati ndarendaga kuoyo ni nyina ndarendaga kuoyo ni nyina ona hanini ona thutha wa jaji gukorwo akihitukia mathie na nyina na ciro cio ni uracokire gukorwo ugituika recalled na uraneo jaji ungi na mwana arerwo athie na mbere na guikara na baba wao na tugukorwo tugicoka studio twina wakiri Buru Mashua na ni wakiri wa family muno makiria ndiria wona video teo niki kurathiaga na mbere very unfortunate na njuge kuringana na watho riria andu matigana tondu kihiko ni kindu kia bata muno na njugaga kihiko ni biblically given tondu ni kuringana kada yetagwo Adamu igwo kuria Garden of Eden na njugaga ni kada yari na indo ciothe tondu yakigetwo mugunda wari na indo ciothe Ngai ni onaga kada ni ramboeka
koguo akimurehera mutumia gwetwo if na niho kihiko kiambiririe koguo rĩrĩa tũraria ũhoro wa kihiko nĩ kĩndũ very blessed na kabira ciothe na ndũrĩrĩ ciothe all over the world nĩ matĩĩte kihiko mũno ona bũrũri gũkũra socio economically and politically nĩ kwenda gũkorwo kwĩna stability ya family nĩgetha ona ciana igakũra kũndũ kwĩna mũtumia na mũthuri igakorwo ikĩrani nĩ tũgĩkĩmenyaga nĩ gũkĩgĩa na maũndũ moritũ ũkaigua kwĩna njũragano nĩ mũkoretwo mũgĩtangatha gũkũ koguo ũngĩrora issue te wona hau nĩ kĩndũ kĩrarĩ nĩ ũkuona nĩ mũthuri na mũtumia mataraikarania nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte tũtiũĩ nĩ marĩkũ na kũringana na watho rĩrĩa andũ matigana kwĩragwo children of tender age kana ciana nini always go with the mother no gũkaheo two exceptions ũngĩthiĩ ũkore rĩngĩ nyina nĩ mũndũ so immoral atĩ ũngĩthiĩ gwake mũrĩ gũkora Kamau rũciũ ũkore Onyango mũthenya ũcio ũngĩkora Kiptanui igoti nĩ riugaga rĩtikũnengere nyina mwana kana mũtumia nĩ so irresponsible atĩ ũmũkoraga kũrĩa bypass yakinyĩte Sinatabu ikaragĩrwo akinyĩte kĩrĩti ya njohi koguo ũngĩthiĩ proof igoti nĩ rĩkũnengere kĩ mwana koguo situation yona nĩ mwana na nĩ historically na kũndũ kũingĩ ciana nĩ ikoragwo inyitanĩte mũno na nyina tondũ rĩrĩa wakua kana kau mĩeri 9 wakongithia kahinda karĩa wakongithia koguo ũkiona kana ta kau gakĩũrĩra nyina nĩ kuga nĩ gakoretwo gagĩtochwo mũno gagĩkena marĩna mũno na nĩ nyonete ta nĩ njũrana gũkũ nĩ mũkoretwo mũgĩtangatha gũkũ kwa media wathi wa ngeci wendana na mũndũ kinya ũkona mũirĩtu nĩ aroraga mwana wake nĩgetha ndwo nĩ kim koguo it's not every day atĩ tugaga rĩngĩ nĩ kũretwo na very big debate thĩinĩ wa bũrũri atĩ athuri nĩ matiganĩirie ciana kũrĩ atumia amwe mahana nyamũ cia gĩthaka tondũ mũtumia ũngĩkua mwana ũcio mĩeri 9 ũkĩheo mwana ũcio nĩ njũĩ your mom nĩ ũĩ kinya child labor and all that ũcoke wambĩrĩrie gũtocha mwana ũcio nĩ ũndũ wa mũndũ is very unfortunate koguo igoti it was a very big mistake atĩ judge na tugaga ona wĩ judge na tũromete watho mĩaka ĩrĩa tũkoragwo tũromete nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩmenya twĩ na society rĩrĩa jaji aronire mwana ũcio ndarenda gũthiĩ na nyina nĩ angĩramĩkire kĩndũ common sense kuona mwana ũcio ndangĩhota gwĩka atĩa na nĩ tũĩ ciana ireretwo nĩ single fathers na ciana very successful na makarerwo wega mũno tondũ kũrĩ athuri mendete ciana na njĩra nene mũno koguo njuge that's rĩrĩa twarie na nĩ njũĩ nĩ tũkũhutia ũhoro wa divorce he maũndũ mokaga ta rĩu ũhoro wa ciana icio ciana rĩngĩ ona jaji nĩ amoragia ũngĩenda gũikara nao particularly kana karahota kwaria nĩ koigaga ngwenda gũthiĩ na mom ngwenda gũthiĩ na dad koguo njuge nĩ wega that decision was revisited na ramĩkwo the right decision mwana ũcio athiĩ kwĩ magaikara na ithe but more importantly nĩ kũngĩrekirwo nĩ kũrĩa officers cia ciana nĩ kũngĩrekirwo a little bit of investigations kũmenywo mwana ũcio nĩgetha andũ acio makorwo menjera mũndũ ũcio nyina wa mwana na hihi mũndũ ũcio maraikara nake acio makoretwo magĩtocha kana kau tondũ kana kau rĩrĩa watocha kana kau na ciana iheanagwo nĩ Ngai na wangĩci kũrĩ andũ mararĩra ũtukũ na mũthenya makahũthĩra mbeca nyingĩ mũno gũthiĩ mathibitarĩ matiganĩte gũkũ locally na regionally and globally maheo mwana rĩrĩa Ngai akũrarĩma na mwana ũcio mũtoche na ciana icio nĩcio ũrona kinya cirakũra so emotionally ũkaigua mwana ũcio na rĩngĩ nĩ aretigĩra kinya kĩhiko mwana ũcio nĩ arambĩrĩria ndangĩenda relationship it's very unfortunate reke tũtoni twakĩambĩrĩria na ciana rĩ tũgĩthiĩ na mbere na ciana na nĩgetha tũke gũkũ kũngĩ thĩinĩ wa ndigano rĩ rĩrĩa mũndũ atigana na it's very unfortunate tondũ akiuga nĩ maũndũ ma Ngai rĩ no kũrĩ maũndũ mangĩtũma mwage gũikarania ciana ciagĩrĩire gũkorwo ikĩrerwo nu either kana ciĩna nyina kana ciĩna ithe ciana wangĩci na rĩrĩa tũraria ciana nĩ ikoragwo itiganĩte gwĩ ciana ikoragwo rĩngĩ nĩ mũhikanĩtie mwega kĩndũ gĩtagwo separation kana divorce gwĩ ciana ingĩ wangĩci mũngĩrĩ mũcemania na kanda na hau ĩkwarĩria tũmaũndũ twega ĩkwĩre ũngĩmwĩtĩkĩra nĩ gũkũhikia no rĩrĩa wathiĩ wohanda ũgatiganĩrio the issue kũringana na the Children Act the constitution ĩrĩa twahĩtũkire 2010 ĩroiga ciana ciagĩrĩirwo ikorwo igĩsupportwo nĩ aciari marĩ erĩ it doesn't matter kana nĩ ũraikara na ciana kana ndũraikara na ciana kana wĩ nyina koguo watho ugaga rĩrĩa mwatigana ciana ciagĩrĩirwo gũkorwo ongorwo nĩwe wĩna ciana na nĩ niĩ ithe wa ciana nĩ njagĩrĩirwo gũkorwo ngĩsupport ciana icio he tondũ he kĩndũ tũtaga children right na tũrĩũka gũcigweta gũkũ he kĩndũ ta gĩthomo he kĩndũ ta shelter nĩ gwa gũikara nĩ irio cia kũrĩa nĩ nguo cia gwĩkĩra nĩ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũhoro wa leisure and all that koguo rĩrĩa ũngĩthiĩ na icio nĩ nyonaga andũ very sober tondũ nĩ mwatigana rĩngĩ mwacemanĩtie na nĩ andũ macemania mwena wendo mũingĩ mũno no ciana icio menye mũtiarĩ nacio na ciana icio itiandĩkire marũa ikiuga nĩ ikwenda gũka mũhuro wa riũa koguo both of you
kana nĩ mwahikanĩtie kana mũtiahikanĩtie ciana icio mwagĩrĩirwo gũkorwo mũgĩ-support mũrĩ erĩ, and usually nĩ gũkorwo na nyamũ twĩtaga visitation rights, no gũkorwo nĩ twatigana nĩwe wĩna ciana na ciana rĩu of course nĩ ndĩrakĩoya njute yakwa ya gũkĩruta wĩra ũcio wa gũciromithia na maũndũ marĩa mangĩ matiganĩte macio twagweta, no tũgĩe na kĩndũ gĩtagwo atĩ nĩ ndĩũkaga rĩngĩ tũkarĩkania twĩcemanagia harĩa ha Kameme harĩa ndĩ ũkanengera ciana ngathiĩ nacio weekend ngacoka ngakũrehere nawe kana ngorwo ndĩ na ciana no gwĩkora ũguo, but more importantly na harĩa nĩ tugaga harĩa hena challenge ũngĩigua rĩngĩ ndĩ Buru Macua ndĩraigua ciana icio ti ciakwa. Tene Wangeci twathiaga ciana igaikario athuri magathĩnjĩrwo makarĩa choice meat makanyua mũrati na hatiakorwo na atumia, mwana akaigwo hau agaikarĩra njũng'wa na the suspected father gũkarorwo matũrĩa mahana, mũtũkano ũrĩa ũhũrĩte ya ngoma indo athuri acio makoiga ũyũ nĩ ithe wa Kim. No rĩu scientists nĩ megũkwĩra twĩna nyamũ ĩtagwo DNA na DNA tugaga is a 99.9% perfect. Koguo ũngĩthiĩ ũigue rĩu mwana ũyũ ti wakwa mũria mweka DNA na mũndũ ũcio ũrarega nĩwe ũrĩhaga, but more importantly ona thibitarĩ nyingĩ cia thirikari nĩ ciĩtĩkĩrĩtie gũkorwo kwĩna DNA. Koguo nĩ wega twĩre andũ nĩ very important, na ũrĩa ingĩenda kwĩra Kenya men wenzangu, ũngĩciara mwana ũcio no ũkorwo ũgatuĩka ta Obama atigirwo na mĩaka 2. Eventually this man became the president of the most powerful country in the world. Rĩmwe njugaga korwo ithe arĩ ho, koguo reke twaciara ciana reke tũgayũkanie ũhoro twatigana nawe tondũ ndũgũ nĩ yakua, na it's very normal tondũ Wangeci nĩ mũratũrehere mohoro ũkaigua njũragano ciĩ kĩhiko-inĩ, ũkaigua andũ maratocha, ũkaigua mũndũ nĩ aratemirwo guoko, mũndũ nĩ arainirwo kũgũrũ, mũndũ nĩ arekirwo. Nĩ tũrikĩte atumia aingĩ mũno wega, mutumia rĩngĩ na nĩ koretwo ngĩaria na mapasta na mabishop aratakwa na tũkoretwo twĩna debate ya kuga Ngai angĩenda ũkuĩte kana angĩenda umĩte mũciĩ ũcio handũ ha kũragwo, tondũ the issue nĩ tũrakĩrwo what God has put together no man should put asunder. No ũrathiĩ ũgakora tũrikĩte atumia aingĩ mũno, nĩ mũkoretwo mũgĩthikĩrĩria kwa media, ona athuri nĩ tũrikĩte athuri aingĩ ega mũno. Njugaga ũngĩona kĩhiko gĩaku ta kĩngĩ gĩakinyire mũndũ wetagwo Nelson Mandela, mũndũ twendete mũno, akiuga my marriage has become irretrievable, it is irreconcilable. Handũ tondũ kwĩ ciana kinya tũroiga atĩ tondũ rĩngĩ ugaga ndĩ Wangeci niĩ twatigana na mũthuri ũcio andũ aitũ mekuga atĩa, arata akwa mekuga atĩa, pastor witũ ekuga atĩa, but umenye this is our life, ici nĩ ciana. Koguo nĩ tugaga na he situation yũngĩrera ciana kinya ciana icio ikũre ci very emotionally affected. Koguo nĩ tugaga niĩ ũngĩũka ũngore ndĩ wakiri ndagũthikĩrĩria, he handũ ũngĩkwĩra ũcio nĩ ndigano ya wana, tondũ rĩngĩ atĩ ũrenda mũtigane na mũthuri waku tondũ arokaga thaa 11 nĩ ambĩrĩria gũka 6, rĩngĩ ũgakora kũrĩ andũ maratũkora atĩ ndĩrenda gũtiga mũtumia wakwa tondũ irio nĩ acuragia nĩ ekagĩra cumbĩ mũingĩ aheaga cihoro macio, no he maũndũ very very fundamental. Na rĩmwe ingĩenda kũgweta maũndũ marĩa ithuĩ twĩ mawakiri na ti ithuĩ nĩ parliament, na parliament tugaga nĩwe naniĩ tondũ nĩ twatwaria andũ acio parliament, he grounds iria cikoragwo ikĩrehe divorce. Nĩgetha tũke ũhoro wa ciana icio nĩkĩ kĩngĩtũma mũtigane thĩinĩ wa Kenya? One, nĩ kũgĩkorwo kwĩna ũtharia thĩinĩ wa kĩhiko, mũgĩkorwo mwĩkĩte ũhiki ũrĩa twĩtaga statutory marriage, nĩ ũhiki ũrĩa wa kanitha kana nĩ ũhiki wa gũthiĩ kwa AG kana kũrĩa tugaga kwa DC, ũtharia nĩ ũtũmaga kũgĩe na kĩ na divorce. Number 2, nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo cruelty, na tugaga cruelty nĩ cia mĩthemba ĩrĩ, either cruelty ũngĩthiĩ atĩ tarĩu ũkore maybe mũndũ tarĩu ũguo nĩ arainirwo kũgũrũ, nĩ araringirwo, no ũthiĩ igoti-inĩ uge nĩ ngwenda tũtigane nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo physical cruelty. Na tene Wangeci nĩ arũme marahũraga atumia, rĩu ona atumia kwĩ kũndũ mĩciĩ ũrakora mũthuri, ũgakoraga mũthuri aringĩtwo, ũgeciria nĩ ngari ya mũgithi ĩkĩte atĩa. Ona kũrĩa Nyĩrĩ nĩ kũrikana kũrĩa hĩndĩ atumia aigua makĩruta transformer na mararuta kinya transformer kinya ĩtarĩ na mwaki. Rĩu wanjĩraga atumia no ngorwo nĩ kũruta transformer ndũkĩreke mwaki ũkĩambie ũkĩhore, tondũ koguo ũngĩthiĩ uge mũtumia akwa nĩ arandutire transformer kana nĩ arendaga kũnduta, igoti nĩ rĩgũkũhe kĩ? No nĩ ndĩrakena rĩu ndirĩga kũigua kaũndũ kau, gũciria atumia Nyĩrĩ nĩ mambĩrĩrie kũmenya wega wa transformer, ngũciria na tugaga mwatigana na mũndũ Wangeci, why do that? Number 2 nĩ kũrĩ emotional cruelty. Wakora mĩciĩ-inĩ ta rĩrĩa hĩndĩ ya Russia, hĩndĩ ya Cold War ya Russia na America, gwĩ kĩndũ gũthiaga atĩ mũciĩ kinya na andũ, koguo ũngĩthiĩ uge you are emotionally ũkore nĩ cruelty nĩ divorce. Number 3 nĩ kĩndũ gĩtagwo desertion, mũthuri nĩ oima mũciĩ. About wĩra emotional nĩ irĩkũ icio? Emotional nĩ maũndũ macio mana kũu thĩinĩ, ũgakorwo kwĩna tuwetaga bara ya heho, ugakoraga na ndio turiuga tũgĩtwo rĩmwe nĩ tũriuka tukiuga thĩinĩ wa duties and rights na marriage he kĩndũ gĩtagwo conjugal rights,
no kwĩ mĩciĩ ũkoraga mũndũ ndaraheo conjugal rights nĩ ũninire mĩeri 6 mwaka mũndũ heo conjugal rights ĩyo nĩ right ya gũthiĩ igoti-inĩ uge niĩ nĩ twahikanire na Wangeci na mĩeri 6 nĩ anyumire kĩ right icio igoti-inĩ ĩyo nĩ part ya emotional cruelty. Number 3 he kĩndũ ĩtaga desertion atĩ nĩ wehera matrimonial home na ti atĩ nĩ kawĩra ũrathire Dubai kana ũrathi South Africa kana Mombatha nĩ gũthiĩ wanina mwaka ũmwe 3 ĩyo nĩ koragwo kana nĩ mũthuri waima matrimonial home kana nĩ mũtumia ĩyo nĩ ground ya divorce. Ĩyo ĩngĩ nĩ kĩndũ tũtaga insanity kana kũgũrũka rĩmwe of course tũngĩrikanĩra-inĩ nĩ gwĩkorwo na charge tugaga for good or for worse no watho nĩ wĩtĩkĩrĩtie na mbunge nĩ yapacire watho ũcio mũtumia waku angĩgũrũka kana mũthuri waku agũrũke wĩna right ya gũkorwo ũkĩmũtiga nĩgetha ũthiĩ ũgeke kĩhiko kĩngĩ. Number 5 nĩ kĩndũ tũtaga bestiality. Matingĩmweterera hone Rĩu tũiga he kĩndũ gĩtagwo thĩinĩ wa watho nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo morality na nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo law nĩ kũrĩ justice na so watho nĩ ugaga ũngĩigua wĩ Wangeci yuge niĩ mũndũ ũcio ndikwenda gũikara nake tondũ nĩ mũgũrũki we have a right ya kũmũtiga. So morally na tũrĩ a Christian nĩ tũkiugaga no wende kũrora mũndũ ũcio tondũ mwekire atĩa no watho nĩ ugaga ndũkwenda gũkũbide if you do not want. Number 5 nĩ kĩndũ gĩtagwo bestiality nĩ mũratũrehera gũkũ mohoro ũkaigua mũndũ nĩ anyitire mbũri nĩ anyitire ngũkũ ona ekwenda kũrĩa Mũrang'a ndaiguĩte yakoretwo ĩgĩteng'eria ngũrwe na ndiũĩ I don't know ũcio nĩ atigagwo census ĩrĩa ĩyo nĩ ground ya divorce. Census ĩrĩa tũrĩga kũheo nĩ waiguire gũkĩrwo kwĩna atumia aingĩ mũno atĩ tũ don't understand kĩrĩa kĩratũma wa boy child ũigue atĩ arathiĩ gwetha nyamũ cia gĩthaka handũ ha gwetha kairĩtu kega tawe kana na tũkĩrĩ na airĩtu aingĩ mũno no rĩmwe nĩ ũndũ wa drugs alcohol substance abuse nĩ kũragia maũndũ marĩkũ koguo icio nĩcio mostly ikoragwo ciĩ grounds cia divorce na more important nĩ gwenda twĩre rĩrĩa mwatigana nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ mokaga very key ta matrimonial property tondũ Wangeci mwendana na mũndũ ũthiaga nĩ macira maingĩ mũno twĩ namo. Haya tutanathiĩ matrimonial property tondũ wakorwo ũgĩtwĩra grounds cia gũtigana rĩ ta twĩre atĩrĩrĩ ihiko nĩ maita maigana nĩ mĩthemba igana tondũ ũkoraga ũkiuga atĩrĩrĩ ta rĩu ũcira ũrĩa twĩrĩga gũkorwo naguo mahakanire ndoro wa ũmwe wa ũrĩa warĩ wana gũkũ Meru ukauga atĩ twekire kĩhiko gĩa ũndũire ihiko cikoragwo ciĩ cigana recognized nĩ thirikari. Nĩ kĩũria kĩega mũno na ndĩreciria rĩu ndĩraigua kĩũria ta wakiri tondũ ũgũciria na ũtanamba kũmenya ihiko iria twĩnacio ngĩenda twambe Mũkenya amenye kĩhiko nĩ kĩĩ. Rĩrĩa tũrario kĩhiko particularly statutory marriage tugaga nĩ contract ya andũ erĩ two people andũ aya no nginya makorwo me adults na tũraria ũhoro wa adults no nginya mũkorwo mũkinyĩtie mĩaka 8 na mũkorwo mũrĩ andũ the opposite sex kũringana na constitution itũ nĩ yugaga kĩhiko thĩinĩ wa Kenya no nginya gĩkorwo kĩa mwanake na mũirĩtu no ti mwanake na mwanake kana mũirĩtu na mũirĩtu na kĩhiko gĩkĩ no nginya gĩkorwo gĩa exclusion mũtiagĩrĩirwo rĩrĩa mwagĩa na kĩhiko kĩu mũrehe mũndũ ũngĩ wa gatagatĩ tondũ kwĩ mũndũ ũreka kĩhiko kĩu na ihiko icio twĩtaga statutory nĩ kĩhiko kĩrĩa gĩa kanitha na gĩkĩ kĩa tũkugĩte gĩa gũthiĩ kwa AG na tũgakiuga kĩhiko kĩu ũngĩthiĩ ũrehe mũndũ wa gatatũ ũmũhikie kĩhiko gĩa kanitha na kĩa AG na kĩu twĩtaga kĩa AG kana kĩa DC ndwagĩrĩire kũhikia wake ndwagĩrĩire kũrehe mũtumia ũngĩ na nĩkĩo ndĩrenda gũkũhoro wa ihiko icio itiganĩte twĩna ihiko mĩthemba 6 na no nyende kuga kĩhiko kĩa mbere twĩtaga African customary marriage na kĩhiko kĩu gĩtagwo nĩ kĩrĩa tũthiaga kanitha na rĩrĩa njĩrĩga kũrora kũrĩa kwa Attorney General twĩna makanitha makĩria ma 10,000 every denomination nĩ kũrĩa mekaga okorwo wĩ wa mũtaratara wa PCA ta niĩ kana wĩ mwa kanitha ta ogo wĩ Catholic kana wĩ wa ICK kana wĩ wa mũrũgarũgo kana wĩ mũkũrinũ nĩ kũrĩ njĩra ĩrĩa mekaga kĩ mageragĩra nĩgetha mege kĩhiko na kĩhiko kĩu gĩkoragwo tugaga nĩ monogamous ndũngĩhikia mũndũ ũngĩ na ũngĩhikia mũndũ ũngĩ kĩhiko-inĩ kĩu ĩtagwo bigamy na no ũhwo mĩaka 5 kana ũhũrwo faini ya 50,000 kana cierĩ batihe cira ũrarĩ kũrĩa Eldoret mũtumia agathiĩ kĩhiko-inĩ kĩu arĩkia matekĩte divorce ningĩ makonana na kandenge magatwarana kwa AG maega kĩhiko arohirwo kũrĩa mĩaka 5 na arahũrwo faini ya 50,000 na kĩhiko kĩu wadi nĩkĩo tũgĩthiaga kanitha-inĩ nĩ ũkũheo certificate nĩ ũgũgĩkorwo wĩna witnesses na no nginya gĩkĩpulicaindwo nĩ police ta registered recognized na kĩhiko kĩu nĩkĩo tũiga nĩ monogamous. Number 2 nĩ kũrĩ kĩhiko twĩtaga civil marriage nĩ ihiki ũcio tuga tũthiaga kwa AG na ũhiki ũcio wa mbere wa Africa Christian no nginya ũkorwo ũkĩprofess Christian faith no nginya ũkorwo wĩ mũkristiano. Civil marriage tũthiaga kwa Attorney General to nginya ũkorwo wĩ mũkristiano you don't have to profess any faith no of course nĩ ũkũheo certificate na nĩ ũgũgĩkorwo kĩrĩ na ireria rĩa gũkorwo wĩ nao
kihiko gĩa gatatũ tũgĩtaga customary marriage nĩ kihiko kĩrĩa mwĩkaga ũhiki wa kĩndũire nĩ ongorwo wĩ mũgĩkũyũ nĩ ũĩ gwĩ makinya nĩ tũthiaga tũkahanda irĩgĩ nĩ ũgũthiĩ ũracie nĩ ũgũgĩthiĩ ũtinie kĩande he tu maũndũ tũrĩa twĩkaga atĩa ongorwo nĩ mũnjaruo nao nĩ kũrĩ makinya marĩa makinyaga ongorwo nĩ mũmathai koguo it is done according to the customs of that community. Na kihiko kĩu gĩkoragwo gĩ polygamous by nature ũngĩhikio kĩhiko ta kĩu wangeci kĩa ũndũire ona mũthuri waku arehe atumia aingĩ ta mũthuri tũromaga mandĩko wĩtagwo Sulaimani arĩ na atumia 700 agacoka agasponsor angĩ 300 koguo I mean no ndio na tũngĩkĩmeta 21st century ndio magĩtagwo concubines rĩu no tũkĩmetire sponsor ũreka atĩa. Ũhiki wa kana twĩtaga Muslim marriage nĩ kĩhiko gĩkagwo according to the for people who profess Muslim faith koguo inyuĩ rĩkanda na mũirĩtu no nginya mũkorwo mwĩrĩ ya Ithĩramu na kĩhiko kĩu tugaga basically no ũhiki atumia maximum ya atumia ana under the Muslim law a man can marry maximum yake 4 wives no kĩrĩa mekagwo matikĩhikagio mũthenya ũmwe ũkũhikia ningĩ ũgaikara ũgeka atĩa ũkahikia no ndũngĩkiriana kũringana na ũhoti waku kana nĩ mathimagwo nĩ maroraga ũhoti waku tondũ nĩ ũru ningĩ ũgakĩoya mũtumia ona tene gĩgĩkũyũ rĩrĩa agĩkũyũ mahikagia atumia aingĩ ndũngĩahikirie mũtumia woragwo ũkona wĩna ng'ombe cia kũigana wĩna mũgũnda ũkona no wongerere kĩ koguo nĩ Ithĩramu nĩ rĩroraga mũthemba ũcio na kĩhiko kĩu tugaga nĩkĩo kĩhũthũ mũno gwĩka divorce tondũ ũthomagĩra mũtumia waku taraka 3 ũkamwĩra Amina nĩndagũtiga Amina nĩ twatigana Amina umĩra wĩke atĩa na gĩgathira. Kĩhiko kĩu kĩngĩ gĩa gatano tũgĩtaga you just say taraka no tikiugagwo mũthenya ũmwe no nginya ũkaiga itiganĩte. Kĩhiko kĩngĩ twĩtaga Hindu marriage na kĩo gĩgwĩkagwo nĩ andũ arĩa mara profess Hindu faith na kĩhiko kĩu gĩkoragwo kĩ monogamous by nature. Kĩhiko gĩa gatandatũ gĩtirĩ watho-inĩ no nĩ kĩra-recognize new marriage bill gĩtagwo ũhiki nĩguo twĩtaga marriage by cohabitation angĩ nĩ metaga trial marriage kana kĩndũ twĩtaga marriage come and stay kana marriage by presumption na gĩkũyũ mawĩtaga ũhiki wa mabebe-inĩ ũrĩa ũcemanagia na mũirĩtu wa mũndũ ũkamwĩra maya Ngai nĩngũkũhikia agakwĩra maya Ngai hikia na mũkambĩrĩria kĩ no rĩu the new marriage bill nĩroiga after 6 months no mũthi kwa registrar wa director of marriages na mũregister kĩhiko kĩu koguo icio nĩcio ihiko iria cikoretwo thĩinĩ wa Kenya. Haya kũrĩ ũndũ watwĩra na nĩtwanyita wakiri na twanyita wega atĩ kĩhiko kĩa AG nĩ monogamous by nature na gĩa kanitha. Koguo nĩgetha ũngĩhikia mũtumia ũngĩ kana ũhikio nĩ mũthuri ũngĩ no wohwo kĩoho ta kĩa mĩaka 5 ũguo. No nyende kũmenya atĩ process ya kũmũtiga nĩ ĩrĩkũ nĩgetha rĩu ũheo rũtha rwa gũtigana rwa kũhikia ũngĩ. Very good no nyende tũthiĩ tutanakinya no nyende mwĩroreri witũ amenye he kĩndũ tũtaga rĩrĩa mweka ihiko icio rĩ he nyamũ twĩtaga right and duties in a marriage nĩ right irĩkũ ũkoragwo wĩna cio rĩrĩa wathiĩ nĩgetha mũke tondũ mũgĩũka gũtigana haha no nginya ũkorwo nĩ ũmbũrĩjĩte right irĩkũ koguo kwĩ right rĩrĩa mwahikania wangĩci nĩ ũkoragwo na right of conjugal rights na nĩ tũkugĩte na right of conjugal rights tugaga rĩrĩa wathiĩ kanitha-inĩ ũngĩroma mandĩko thi harĩa Korintho Paul one of the people I respect and I admire so much in the Bible nĩ mũndũ wetagwo Paul tondũ Paul warĩ mũndũ intellectual mũthomu mũno no arĩ mũndũ so humble atĩ Paul oigaga athiĩ akora intellectual cia rizonaga tao angĩkora mũndũ ũtaingĩrĩte thukuru akahana take akora ciana akahana ciana na Paul rĩmwe ũbae na babu ũkorwo mũtungatĩri akĩhunjia nĩ akoragwo nĩo twĩtaga evangelist thikũ ici Paul nĩ akoragwo agĩtarana rĩmwe nĩ andĩkĩirwo marũa athiĩ kũrĩa gwa Korintho akĩũria nĩ wega kũhikania kana ti wega kũhikania Paul akĩmera kũringana nawe akiuga angĩkorwo wĩna kĩheo gĩa celibacy gĩa gũkorwo tarĩ na kĩ nĩ wega mũno nĩgetha ũtungatĩre kanitha akiuga nĩ wega ũtungatĩre kanitha tani no niĩ ndiroiga niĩ ndirĩ na celibacy Paul no wekaga atĩa no angĩkorwo ndũrĩ na kĩheo kĩu nĩ ũru mũno kũhĩahĩaga nĩ mwĩrĩ koguo ũrĩa Paul oigaga Paul ageragia koguo kwĩ mũndũ ũthiaga wangeci agathiĩ kanitha-inĩ mbere ya Ngai na ya mũtungatĩri na kanitha akoiga ndirĩ na kĩheo gĩa gĩa celibacy no rĩrĩa warehe mũthuri ũcio rĩrĩa woya mũtumia ũcio wamũrehe nyũmba mũtumia ũcio oya mũthuri ũcio wambĩrĩria kũmuma conjugal rights na ũgakoraga mũtumia na nĩ njĩraga atumia na rĩmwe rĩrĩa ndĩramatara tondũ wa moco wa marriage counselor nĩ ndĩmeraga nĩ ũru ta rĩu arũme rĩrĩa twĩ conjugal rights nĩ tũrarwara kinya mĩrimũ ĩtagwo wa mũthiori ũgakoraga nĩ ũreka atĩa na ndĩraigire niĩ ndirĩthiaga harambĩ cia mũndũ wĩna ndawa mũcina nĩ ũreka atĩa nĩ mũtumia agacoka agatwĩta wangeci ona ndũgetĩkĩre gũthiaga harambĩ cia wana atumia ndiũĩ kana nĩ mũkĩrwaraga mĩrimũ ĩyo mũngĩkega no nĩ njiguaga atumia they become very moody ũgakora mũtumia ũcio kũu mũciĩ arahũra ndũgũthiĩ harambĩ ya mũndũ wĩna ndawa mũciĩ no
conjugal rights nikio tugire yo ni ground imwe ya divorce tondu riu wina mutumia ucio hau na urakora ri gwakinya hwaini hindi yo niguo mutumia arenda kwirorera nyamu meroraga citagwo Mexican soaps ndirikana ituraga mundu niguo arenda kwirorera mubira wa Arsenal na Man U wagirirwo muingira kihiko-ini angirega riu mwike divorce tondu hau ni tugire ni ground ya divorce yo twitire mental cruelty ni uguthii nigetha urehe mutumia ungi gukuhe conjugal rights kana mundu ungi gugwika atia ugukuhe conjugal nigetha urehe ndawa ingi so na ni wega kutuika ni kirira kirimukiragwo ni urathoni na ni wega tondu maya ni watho hitukitio ni bunge right ingi ya marriage rira waingira marriage ni mwena right ya ungihika ungi mweka uhikio ni mundu kumite nja ya Kenya ni a foreigner ni agia na kindu gitagwo no uhote kumuconfer citizenship na tukiandika constitution ino twahitukirie 2010 one of the challenge atumia matiere na right ya kuheana citizenship to a foreign spouse kugo uyu wangeci ungihikirio ni mundu wa kuma America kana Germany ndangiatuikire Kenya no ni ingihikirie muiritu wa kuma na nja oimite Uganda oimite Australia oimite Canada ningia muheire citizenship no rikuringana na 2010 constitution no uhote confer mundu cio wa kuhikia kana wa muhikira citizenship right igitugaga riria mwahikania mutumia ni akagona right ya kuhurira ritwa riaku nikugo nokio no igue ni wetwo Mrs so and so na maritwa wa ngeci ni maritwa makome very powerful you can imagine tari ugikorwo gitwo Mrs Obama Mrs maybe Uhuru Kenyatta ona no urie kinyonengerwo no urio heo roni bengi ni undu wa ritwa riake na ni ukuririkana there's challenges na tugaga of course watho ndukiugaga kana nie no hurire ritwa ria mutumia wakwa no watho ugaga kuria atumia ega muno wa ngeci ta mutumia turomaga wa the proverb you can mutumia twetaga wathimo mutumia ukagira tene akarora family yake akamenya muthuri kinyaga thuti karia gwikira no kuria ngetumia makorwo mesubua ati mutumia ucio kinya umutigaga gitanda-ini akwiraga thirore mugate wi haria fridge ndiwike mutumia ucio ni gutura ni gukuruma turaga kunyiteire ndikana ni kuria atumia ati ambiria gukuruma rucini ona agikoma hwaini ahumburagia kamurenge tiugaga gwikia kiugo no kwiragwo if you get that proverb woman kuria ruri kinyata kuria macagi matura-ini uiguaga manyua kinya ni meitanagia na atumia ao ni gukona kwiragwo Bible yugaga ngeci ungicemania na mutumia mwega gutire kirathimo gutire miracle ta mutumia mwega na tugaga na ndikwenda tondu tutirari horo wa counseling ungiroma Bible from Genesis to Revelation gutire handu heragwo ati mucio urukagio ni mutumia ni muthuri kwiragwo mutumia ni wikaga atia koguo ngikora micii mingi na nduka ni ukuria mutumia tondu atumia magirwo korwo mari andu na tondu atumia mukorwo muri ogi muno ungiroma haria Bible riria kwareirwo matunda Ngai erire awa kana if rumagira kirimu giki ni uririaga no geka atia na science kuri umwe ararumirira ukahuta nibe uramuhe riu riu ugikorwo ngirire kada subua ni atumia thiku cino matirarora ni kwagire kindu gitagwo courtship riu urari kada ugeciria ina mbeca no miona ina gakari kumbe ni kamuru wanyi na kana ni kamuratawe ugakora kada iyo irakwira kuria ikaraga ringi kumbe ni gwika atia nikio hindi tukwakorwo na courtship nigetha ukamenya mundu uyu ukamenya mundu no ahote mungigia twana kana twana tuigana na no ahote gwika atia no riu urakora muracemania tauni no mugacemania gwa kameme ukona kada no ngalo na ringi kinya koguo nikio roigua kwina kada icio turoiga gute kana atumia turoiga gute koguo ngugeragia kuga uhoro wa kinya science yugaga mutumia the byproduct is better than the original product koguo umenye mwarutirwo baru-ini ciake koguo atumia ni makorwo na atumia ni makorwo very intelligent ni wanjiguaga andu makiuga mena the stronger sex I don't believe it tondu mutumia ta ugero akinya kuria kwanyu matura-ini muthuri angikua mutumia aracoka kairitu no mutumia angikua muthendarani na miaka igana koguo atumia ni makoragwo ukaigua mutumia atigwo na ciana mugwanja galega koimira thina weka uria mutumia akaginya na karia ngima na mai macumbi ciana cia thoma wega ciege mawira gathe niguo garacoka ki akoiga ni shaitani watumanite tiko werehinde tiko tumanekete atia atumanite ngwe kuga rights cia marriage ni kuri rights to support each other wangeci hiko ici twina cio urakora kuumisia andu mahinyiririo muno gakoraga ati maundu mole mekagwo ni muthuri ukona kinya muthuri gacati ni gekire atia thiko ici mekagwo ni atumia kwi mici hana uguo no ni kuri mici urakora mutumia na kwira mwahikania my money is my money ni mutumia na kwira uguo but your money is our mundu ni warathomiria ciana na mutumia na kwira ciana ciake no nginya idie private schools mundu ni urariha rent ni ureciria uhoro wa investment mundu no mutumia wira wake ni gurie pedicure manicure agacuiri aigua gakuo koima neka atia mundu kinya kiratu ni gekire atia ni njui kurio mici athuri maregire wira ukakora muthuri ni kuria kungedia kuria mungetho
athiona gakari kega koiga ati muroiga global ati kwina crisis ya economy no na rumira matwarire ngari njega athiona nyumba cia gorofa irakwa koiga muroiga kwina thina koguo kuri anduri mekete atia no njugaga na ninjiraga anduri wenzangu ngai ombite muthuri as a leader na muthuri agirirwo gukorwo akiheana leadership thĩinĩ wa family na leadership ni uhoro wa properties ni uhoro wa kurera ciana ni uhoro wa kurora mutumia wake no kuri anduri turarega wira ucio wa gukorwo tukiofa leadership niguo tugukite haha maundu maria mangitoma mundu a divorce kana a divorce na nigetha heo tondu ugire uhiki wa AG na uhiki wa kanitha ndwagiriire kuhikia mundu ungi na ni watu he reasons iria cingituma mundu a divorce riu wa divorce niguo wagiriire kuhikia riu mutumia ungi kana very good wa divorce niguo wagiriire kuhikia mutumia ungi na ni wega twire mwiroreri witu kwina utiganu wa nyamu itagwo separation na divorce tondu kuria andu maracitukania hamwe separation wa gesi ni temporary arrangement tuiguithania ni muthuri uyu kuhikitie muge tondu tutiraiguithania reke twambe tutigane nigetha turekana marakana ni mewika atia ni mekuhua nigetha ringi hihi muri muone mutungatiri wanyu muone andu aria marugameire kihiko kianyu muone hihi mundu gwitwo marriage counselor nigetha mwarie na andu anyu na separation no mwagiri mwe parties a husband and a wife na no muthie muheo ndai igoti-ini no ni kuri kindu gitagwo divorce na divorce tugaga is permanent na watho ni ugiritie gwika divorce miaka 3 itathirite and the reasoning ya igoti ya parliament yo kana walocio it was very logical tondu ni mendaga kihiko gitige kindu kia wana ati mwahikanio wiki ino next week mugatengera kwi buruma ciu ati ndirenda gwika divorce ko mendaga mukorwo mwikite atia o mahea miaka 3 no ni kuri exceptional circumstances kwi undu ungithiwire igoti-ini jaji ndaguthaino na miaka 3 itathirite kihiko gia kuria kihana no kiheana evidence na ithu woka tukora twi mawakiri magoti-ini turi kindu gitagwo evidence both documentary evidence na kindu twitaga oral evidence na kindu gitagwo circumstantial evidence uyu tiuke uge ati muthuri waku ni tugaga wire jaji rora maratari mandira thibitari Kenyatta huritwo ni muthuri wakwa uthii uge ni nguka kinya na ira aria my neighbors ni maiguaga uria numagio o hwaini koguo igoti riroraga maundu macio mothe riu kuma hau niho na ni nyendaga kwira andu rimwe wangeci riria turatiga atumia na athuri aria twendete muno tugaga twari na kuu kwiragwo the grass is always greener the other side no ni urio ugakora nyeki yo tiki it's not greener so what happens watho ni ugwitikiritie mugika divorce uigue mundu ucio turatiganite nake ni mukwenda gucokanwo mwikaga uhiki ringi riu ningi mukambiriria the process mwakorwo ngono wakanira mwakora mutungatiri waku mukamwira ni shaitani urajereire ti gwika atia ti gutumana mwikaga uhiki ringi mugekira nenti na thuti ringi watho ni ugwitikiritie na kana mugithi kwa AG mwike atia so it gucokanwo no he kindu ingienda mwiroreri amenye kindu twitaga he ndigano andu matiganaga na ti undu wa divorce ugakora ni mwatigana tariu ungithie he ndigano andu matiganaga mugikuhiki wa ngeci riria mwathie honeymoon ukore mutingihota gukorwo ukore mundu ucio ni murwaru itagwo consummation of marriage koguo you cannot have a sexual relationship na muthuri ucio ni undu wa kana mutumia ucio and we have many cases turiaga no utengere igoti-ini na miaka 3 ndiruga ni gwenda gwika atia no ni gwenda gutigana na mutumia uyu na ni ugwitio documentary evidence ukuga this guy does not a history occasion na ni turite gwe thibitari gwika atia na wika ire tukanini tawe ukona riu na igoti ni rikuona no uhote gutigana na ki number 2 ungithie rimwe ukore wangeciriria mwahikania mundu ucio wa kuhikia ni close relative ni wikinya science ni wikita science ni ui kinya ona nyamu ni igiragio gukorwo igika close breeding koguo menye ni uri urakora ringi no ukore ringi baba wanyu riria ari kijana ni ariete na hau ageka ati ni muka na irobi mwacemania wona ki wikinya mucio kona iyo father arona na kanua tondu ndakurite wina brother iki koguo no rigoti-ini uge mundu ndahikia ni close relations kana ukore mundu ucio akoragwo habitual nduragiusa watho ni gwitikiritie gukorwo gitigana mundu ucio not necessarily ati muri mweke divorce haya twina maundu maingi tutanahutia na mathaa maitu ni mathira wakiri na ndirenda utwire kiugo kia mwisho na nigetha next week tukorwo tugithii na mbere na uhoro ucio utwire kuri ukoragwo kiugo kia mwisho kwanza undu ungienda mamenye uhoro wigie maundu megie watho wa family no kumera ni tukwenda to support our families are very important na tugerie twage na issues tutige kuraga na tugerie kwaririria gutire mundu perfect you have your strength I have my strength you have your weaknesses I have mine number 2 no ria kuria ngoragwo ungithi kuria ha Westlands ndiri na wabici tura ha Westlands na kuria Ruiru town Ruiru fiu ugiuka ni ukungora nigetha
nĩgetha tũrore maũndũ macio tũriga bũrũri ũyũ wa ngeci ndũngĩkũra ona ũguo tũrerwo ũhoro wa Vision 2030 tũkerwo ũhoro wa Big Four agenda tũtingĩhota gũkũria tũtegwĩciria ũhoro wa families nĩgetha koguo nĩ ngũria kinya thirikari tondũ nĩ njũĩ Uhuru nĩ atwĩroragĩra rĩrĩa twĩ gũkũ nĩ tũkwenda kuga thirikari yake ona ĩkĩaria ũhoro wa Big Four agenda ĩkorwo ĩkĩaria ũhoro wa family mũno nĩgetha those issues tũrore mapasta maitũ nao nĩ tũkũmoria with a lot of humility reke tũgakoragwo na time ya kwarĩria ũhoro wa families ona twakora wĩcingũmana ta rĩu makanitha maingĩ ũrakora tondũ wĩcingũmana wa ngeci ũkerwo we ndũngĩheo kinya wĩra-inĩ kanitha-inĩ you are human being na wĩcingũmana rĩngĩ tondũ mũthuri nĩ akuire kana nĩ gũkũraga endaga gũkũraga na ona kũrĩa matũra-inĩ tũtiga ta rĩu ndĩronire rĩrĩa tũrarĩ Christmas woka ũtarĩ na kanda muonayo ũrarwo kinya nĩ family ũguo ũkoragio wa ngeci kai makona ta maruga ta ũtarĩ kai wĩna ka problem na nĩguo wĩ mũna kai no that there are people who are single by choice koguo njuge nĩ wega na ithuĩ twĩ professionals rĩrĩa mwatũkora tũkamũ advice ũrĩa kwagĩrĩire. Thank you wakiri nĩ ũndũ wa gũthoma na gũtarĩria na Gĩkũyũ. Ngai muoyo kũrathime na nĩ tũgathiĩ na mbere na kwaranĩria ũhoro wa kĩhiko. Thank you very much. Thank you so much. Tumana wakiri Mbũrũ wa Macua na wakĩigua kĩhiko kĩrĩa gĩkoragwo recognized kana kĩhiko kĩrĩa ũtagĩrĩire gũkorwo ũkĩhikia mũndũ ũngĩ angĩkorwo nĩ mũrenda gũtigana nĩ kĩhiko kĩa AG na kĩhiko gĩa kanitha. Ihiko icio ingĩ ciothe cia ũndũire anga nĩ waracĩirio anga nĩ wakĩ mũthuri waku enda rũtha rwa kũrehe atumia ona 50 angĩenda. No ona icio ingĩ no nginya kũrũmĩrĩrwo mĩtaratara ya gũtigana na no nginya igoti rĩkarora na nĩgetha maũndũ makĩkorwo makĩagĩrĩra. Ndũkamake ndũkaneire na ndũkanemene bata mũno nĩ ndũgaikare hau ũragwo angĩkorwo nĩ ũrahũrwo unafanya nini si utoke ũkũragwo ũikarĩte hau. Good morning, rũcinĩ rwega tũgũkorwo tũkĩingĩra ikereka rĩu rĩngĩ twĩna Pastor Joseph Chege tũkĩrĩkĩrĩria mwaka wa 2020 augire nĩ mwaka mwega mwaka a beautiful year wa kũhoera mũthenya ũcio nĩ augire na nĩ ahunjagia Kameme FM akiuga no nginya andũ mahoere president makĩrwo mahoyage thinashara ndagĩka 20 na hwainĩ ndagĩka 20 tondũ irimũ nĩ iria ihũraga mũthamaki na irathimo ciumaga kũrĩ mũthamaki tũgũkorwo tũkĩrora maũndũ mau biblically tũgathiĩ haraya nĩ tũracokereria na tũthiĩ thũgũrĩ na nĩgetha tũmenye ũgũthogora mwena ũrĩkũ na ũgũkorwo ũgĩthiĩ kwendia mwena ũrĩkũ ndũkaneire na ndũkanemene na no tũgũtonga in Jesus name.